Mbica ĩrĩa ũratũngana nayo itũra-inĩ rĩa Hilo rĩrĩa rĩrĩ location-inĩ ya Dabel mwena wa Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ mũhatĩkano wa andũ arĩa makĩte cikaro cia ihinda na waya gwĩciria ĩno nĩ kambĩ ya ethari ngũĩ. Ĩndĩ kĩrĩa ũtoĩ no rĩu nĩ ũkũmenya atĩ aya nĩ a Kenya na raia a mabũrũri mangĩ arĩa mohete thabarĩ kuma ng'ongo na ng'ongo o macĩra-inĩ ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Gũkũ kũrĩ na makĩria ya andũ 30,000 arĩa mararuta mawĩra matiganĩte, aingĩ a arĩa nĩ enji a mahiga magethana na kahiga kamwe ka goro karĩa nĩ thahabu. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtarĩ hũ nginya mũthenya wa Kiumia rĩrĩa ngũĩ ciayumĩririe na haro ĩkĩambĩkwo gatagatĩ ka enji a thahabu na gũtiga andũ 7 makuĩte hamwe na raia 2 a nja wa bũrũri. Kũrerĩkana enji 2 nĩo mambĩrĩirie gũcongoirana marĩ irima-inĩ rĩa kwenja thahabu na haro ĩkĩnyita thing'a kũrĩa enji mecokanĩrĩire na ndũrĩrĩ ciao na makĩambia gũthima na icoka na gũcũngĩrĩria mũtino mũnene kũrĩa rĩu andũ mambĩrĩirie gwĩthara. Marima mothe ma wenji wa thahabu kware-inĩ 13 iria irĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa itũra rĩa Hilo nĩ irĩkĩtie kũhingwo gwa thikũ 30 kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ Minista wa Ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kumekuwa na mauaji ya watu zaidi ya 7 siku 2 zipitazo. Wengine ni watu pale wengi kutoka mataifa jirani, wengine kutoka sehemu zingine, wengine ni wakora, wengine walikuwa nauza bangi, na leo tumetangaza kufungwa kwa migodi ya Dabel, and it is going to be the same for any other place within the territory of Kenya which is harboring criminals. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio matũra-inĩ macio ũtiga maabitha a ũgitĩri arĩa maragacĩrithia ũgitĩri na kwĩtana na arĩa matabanirie njũragano cia andũ 7. Kũrerĩkana kwaya gũkorwo na enji moragirwo na magĩikio marima-inĩ na rĩu nĩ marethanwo nao. Enji aya makoragwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona mĩhang'o mĩingĩ twarithagio ũtukũ kumana na riũa ihiũ mathaa-inĩ ma mũthenya. Gwakĩa nĩguo mambagĩrĩria gũthambia mahiga marĩa menjete magethana na kahiga ka goro ka thahabu. Kũringana na enji no maikare ona makĩria ya mĩeri 3 mangĩkona thahabu, no rĩrĩa mamĩona gramu ĩmwe mendagia ciringi 75,000 iria magayanaga gatagatĩ ka arĩa menja. Arĩa mararuta wĩra gũkũ moimĩte kona ciothe cia bũrũri kuma kaunti cia Migori, Kiambu, Murang'a, Meru o nginya bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.